Mr. Gatiba. Reke njuge niĩ rĩ. Kuma ndagimara rĩ. Ngĩrĩkia cukuru ngĩcoka ngĩgimara. Ndagimara ngĩeherera aciari. Na ngĩkĩigua ndĩ mũgima wega biũ. Ndaigua ndĩ mũgima rĩ, nĩiguaga he hingo gũkinyaga ũkaigua raia nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ nginya aciari nĩ meraga mũndũ ũguo. Mũndũ egũkinya mĩaka 18 nĩekire atĩa rĩu nĩagimarire ndũgũcoka kũrĩa gũkũ ndũgũcoka kũnyua gũkũ umagara ta arũme arĩa angĩ ũthiĩ ũgethe kĩbarũa no ũhikanie noigua aciari marakwĩra ũhikanie noigua pressure ũraikĩrio nĩ aciari hikania ũgacoka ũgaikĩrio pressure nĩ andũ a nanja harĩa wathiĩ gwetha wĩra rĩ ningĩ ũgaikĩrio pressure ũbatiĩ kũhikania rĩu na wĩ mwanake mũnini rĩ nĩ hĩndĩ ũraruinywo na ndũkinyĩtie mĩaka 20 rĩ pressure ici ciothe rĩ nĩ ũkũhota siofa kam ndũngĩhota rĩu niĩ hekire ũguo ngĩthi kũndũ gwĩtagwo Juja farm nĩoima Gatũndũ nĩ ndauma Gatũndũ nĩ ndatũngio pressure ici cia kwĩrwo wĩ mũgima ndũgũcoka kũrĩa gũkũ thiĩ ũgethe gĩa kũrĩa ũkeethere gĩa kũrĩa ngĩthi kwendia kamũkawa handũ ndathi kwendia kamũkawa rĩ ndagĩraga maĩ handũ karũĩ-inĩ nĩ ndetahagĩra nginya maĩ rĩu ndambia mũtũrĩre wa kũhacwo ndĩ kamwana kanini mũno ndĩna kũu ngĩtaha maĩ rĩ ndacemanirie na kairĩtu kau nĩko kũhikia rĩ ka maĩ nĩ karũĩ tondũ mathaa tũtirĩ na rũgano rũrĩa tũkũra kau nĩko kũhikia kau nĩko kũhikia na ndikuga ũrĩa getagwo tondũ nĩ tene no sawa ndũkagwete rĩtwa no kahikia na kanitha na no hiki na ndũ kana no gũkarehe mũciĩ thikĩrĩria igũrĩa gwathire nĩ ndagĩkauha nĩ ndagĩbocwo nĩ pressure iria cia kũrĩa tondũ rĩu mũndũ mũnini rĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo thaa ici tiyo ndarĩ nayo hĩndĩ ĩyo koguo rĩ ndabindagwo nĩ meciria ma aciari na raia na kũrĩa ndĩrarutĩra wĩra rĩu koguo rĩ ndiarĩ na option ya kuga atĩrĩ kana matua mega makuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta Gatiba rĩ batiĩ kũrũmĩrĩra matua makwa koguo ndũrĩ amachua ndĩraigua rĩu kairĩtu kau ngĩgĩcemania nako karĩ rĩu tondũ we ndũkinyĩtie 20 kairĩtu kaiganaga atĩa onako gatiakinyĩte tũkonyua rĩmwe pepes oratha mũtirĩ mũramachua tũtirĩ tũramachua rĩu rĩ ndĩkĩra kairĩtu atĩrĩrĩ niĩ ndaigua ta ndakwenda ndaigua ta ingĩkũhikia nako kairĩtu gakĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ kĩhiko ndĩ na ihenya na kĩhi kĩra gagĩcoka nĩguo mũthenya wa kerĩ ndathirwo ningĩ gĩgacokerera cigo irĩkũ tondũ kwao kwarĩ na hau ũguo ndagacokerera kĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo nĩngũkũhe riboti haya mũthenya wa gatatũ rĩ ngĩgĩra maĩ kamũndũ kana ndiũ kana kũgũrũka kagũrũkire gakĩnjũria ndutagĩra wĩra ha kũgũrũka nĩ ta kuga atĩrĩ ti kũgũrũka gũkũ nĩ ndanyita mũndũ wewe nĩ aranyita ũrĩa gũthiaga wĩna mental health ũtarĩ yani mũtwe waku ũtarĩ mwega ti kũgũrũka kũu gakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo feelings haya rĩu na rĩu njamba ĩno nĩ tindĩrĩire biũ mũthenya wa mbere nĩ auga na yake consistent one gakĩenda kũmenya harĩa ndarutagĩra wĩra na nĩ kakĩmenyire nĩ ndakĩrĩire haya no kũu ũguo Juja farm rĩrĩa kamenyire harĩa ndutaga wĩra rĩ rũcinĩ gũgĩkĩa ũguo ngĩrĩkia gwakia mwaki nĩgetha nyambĩrĩrie kũruga rĩ mũkawa-inĩ ndona kamũndũ gaka gagĩũka kamũndũ nĩ kagũrũkire love ngakohera irathi ngakera thiĩ nĩ tũkuonana gatirenda gakira kuoherwo gatirenda gakira kirĩte rĩ ningĩ ngona thutha wa mathaa ta merĩ kamũndũ gaka rĩngĩ haya ngĩrigũka kũrathiĩ atĩa kamũndũ gathũkire kĩongo arĩa twarutaga wĩra nao rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ waku nĩ agũrũkire na nĩwona ti choice yakwa nĩ choice ya aciari nĩ choice ya andũ ana kũu mũciĩ nĩ choice ya mazingira yani my environment haya rĩu rĩ niĩ ngĩka mathabu wega ngiuga atĩrĩ tondũ kamũndũ gaka nĩ kangire biũ rĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ wĩra ngũtiga wagĩtiga nĩkĩ ngũtige wambere ndirĩ na matua mega ndĩ mwanake mũnini ona kuma ndagimara ona ndininĩte mĩaka 2 wanyita ndininĩte mĩaka 2 ndĩ mwanake mũnini ngiuga rĩu wĩra nĩ wĩra ngũtiga tondũ nĩ ũkĩ matua ma teenager ũrĩa makoo mahana teenager gũtua matua ndacokaga na thutha uga kiss baadaye haya ngĩũkĩra mũthenya ũmwe ngĩgeria gwakia mwaki ũkĩrega gwakana
ngitua ne kuhiukirwo ndahiukirwo na ngitua ne mwaki warega gwaka na watu mandige we ndikwira andu aria turarutithania wira ndikwira bosi niki getuma wira ureme ni ngimera ni wira ndikuruta ringira ndainuka na ngimera ni mwaki warega gwaka no meciria-ini makwa ri ni ndiramenya ni kahiki gaka kagire mu ni akugire tondu ndungihotire kumwira ndirenda gukuhikia at this time ni ndari jokes ndari na jokes yani ni kujoka ndajokaga no anyita joking area teenagers ni kujoke ndajokire nako kahitu gagituika serious ni ucoka ukahikia ndohorere nini ndainuka ruko kuria rofori gatundu ndainuka ri ngiambia kuigua andu ajuja makiuga atiriri kamundu ni karoririria kwanyui na nitugwacorera mabu goke tukamenyi nigetha tondu nikaroneka kena wendo muingi haya reke ngigikuire muthenya umwe ngakihura thimu ya mundu tondu andu ajuja aingi ni agwitu ngakihuthira thimu ya mundu tondu noigua nginya thimu nie ndire ni mwanake munini biu thimu ndire akihura thimu haya riu gakinjarira ni nguka anga wendo ni uhotire muno anga ki ndigwa itari mwega ta ndi murwaru iki haya gikira ngimenya riu haha giguthia njenga gikuina gitari thani na riu uria ngwika guoya maguru thie njurie wira kundu gwitagwo ritho ni ndi bahati muno ya wira mawira ni ukuona ni kuma rira ndarikie cukuru ni ndaga wira njuga ni fifa ya ngai haya ngiumagara ngithio ritho na ngioria wira na ngio ni ni ucio ngioka gwitå buri kamundu tondu kaugite ni ge guka hingo yothe ri ngimenya ni gukehepa ngioya nguo ciakwa ukiura na ngiura na ngithi wira-ini haya hindi ona ndiathiaga kanitha ndoka muthenya wa Sunday tondu Sunday no nginya ingĩinũkire ri ngikora kamundu ni karokire iranjuma na karararĩrĩra ni arorire mucii riokire akora itari kuo no agikora ciari na akirarĩrĩra gwa ciari yes mwanyita ndira kumenya riri ge kuhika atia tondu hau niho turorete kararĩrĩra gwa ciari ri na ni ndoka Sunday ndakora mundu ri ni arokire na araikara na arakinyitwo geni kamundu kugeria kuhimbiria ri ni ngieherera ero nduri thiini wakwa ngieherera kiona ndagika matharau ngiona nikambia kuingiria stress aciari ko makiambia kunjira ati gatibaikania hindi yo ri nyumba iria njakite ri tondu ni ndeyakĩire nyumba ya ndoro ya rumu cigana igĩrĩ ngathingana ndoro na mbito na ngacoka ngekĩra mabati igũrũ na no ni ndeyakĩire na mbeca ciakwa ndambirie kĩo tene rĩu rĩ ngira aciari akwa niĩ ndiharĩirie na ngiũra na ngĩmatigana kairĩtu nyũmba na ngiumĩra na bara ndirikanaga mami akĩnyuma thutha akĩnjĩra rĩu gatiba haha nĩ ũbatiĩ ũtũigue tondu rĩrĩ mũndũ ona akĩhikania rĩ ũngĩhikania tene nĩ wega tondu nĩ ũkũrera tene na kĩngĩ nyita kĩna wendo thĩinĩ wakwa haya rĩrĩ mami anyuma thutha rĩ na tondu ndirĩ na matua ma kũigana ndirĩ matua enough rĩ ngĩthiĩ akĩnjarĩria ngĩhana ta nguororo niĩ kairĩtu nĩ ngũkahikia uguo nĩguo kũhikania uguo nĩguo ndahikania haya nĩ tũgũka harĩ divorce kĩthombe tũmenya nake wa mbere rĩ wa mbere nake na ngona kũria atĩrĩ kaingĩ tugaga atĩ marriages don't they don't end wrong, they start wrong. Hiyo ũgĩcoka thutha rĩ ũkĩrora rĩ nĩ kũrĩ na kana wewe kũrire atĩa thĩinĩ wa kĩhiko hakwa niĩ ndereirwo Mũthengera Nyahururu gĩcagi gĩtagwo Mũthengera so niĩ ndiarĩ town girl niĩ ndarĩ wa gĩcagi na ndauma gĩcagi rĩ ndathire gũthomera nja koguo niĩ ndia experience ile Nairobi nja wa bũrũri ndia experience ile Nairobi so harĩ na aciari akwa niĩ ndĩrĩte kĩhiko kĩao to gĩcama nĩ handũ ndereirwo a very good background ya kĩhiko koguo nĩ nyendete ono mũthĩ ũrĩa maikaranagia koguo niĩ ndioĩ family ingĩ cikaraga ũndũ ũngĩ rĩu mwanake ũrĩa ndakĩcemanirie nake rĩ
twacemanirie Facebook okay it's okay deja na ni ora advice atire ni wega kuhika kwanyu na mundu ire wa kwanyu yes no na advice riu hika ugacoka kwanyu rire ukarikia mathomo kahika kwanyu yes uguo niguo ndekire no riu ukumaruta kuna ndukiri Kenya iti online ni Facebook na hindo Facebook ni ainaga tugigicemania na mwanake tukidate kinya ni ndiroka riu ni ndagianjia wira ngirikia cukuru all this connection online of course ni muwicejania namba of course nito kwanjia kwaria gutiari WhatsApp kuo ni long distance ni thimu it was so difficult to communicate true no hindi yo ri I think love was real hindi yo waigua kiundu ni kiama you think I don't know that's so anyway yes no ri na gugethi uguo we say it's history from there yes. na wendo gikura okay na ngicoka na ngira mami ni ngwenda kuhika tone I was almost 30 you are all no ndaharakishiro indahithomire muno because I also did my masters so ni ndathomire okay riu ri ni ndahara aspect ya no igwa tamatha time ethire tondu ire tu ni turoragwo miaka ona tikoro ni biology ni biological it's natural riu ri no ndire harakisha ngori ha ni ngwenda gwikira in your head igwa hena pressure yes koguo ria woka anyonia niguo riu ni ma ngiuga haha niho are mukuru waku as in mature gugukira miaka turi almost rika we okay turi almost rika no riu ndi mwanake na ndi kairetu ni graduate ndari kiru ni ndaigira wira kwa UN riu ndi sawa oru we sawa ndi sawa na bado ndirauta wira guku ndirioja kwanza ndathi country onengi wana ndiri kunda thomire ino ni long distance relationship purely riu ndiuwe mundu ndiuwe character ciona ndiuwe kwao muraria na mundu utoi na haha niho riu ingira andu advice ngai abomenye mundu but can you really know mundu ni ukumenya tondu riri ukirelate na mundu hapa kwa hapa tiga online iyo ndari hapa kwa hapa ni uguthoma character ya mundu onekaniria we wendete eventually ni mugucoka guikarania yes okay ndari cokire Kenya kwanza ndatigire ginya wira ona we niwe wanjandikire resignation agikwira tige wira aho kuisha bei akurigi atakwata na kindumra email ni marwa wewe resign tumira yo pocharo ndirakwikira ginya hiki oru ukohikio Don't a red flag na wekete kazi. I did not. You did not think it was a red flag? No. Nitaki ndona kihiko gitari kiama tondu ni nduire kihiko ama mini njwe. What you knew knew of a very good side. Ndigimenya mundu urathaka na undu tocio. Ni uguka ni ukuhikio. Ni ndahikio. Ni watiga wira. No hiki kwanza wa Nairobi wa muthaka muno. Ni mwacaithia kiratu. Twacaura honi. Ni aracia. Aracia. Netinio ni ahoi. Na giseto. Na ciana igioka. Riu ketambe tukehe gatify. Ni ngunda kumenya methina mekwa. Ni muka ciana. Ni. Okay. No. Like almost immediately. Tondu riu haria ni ukugite biology. Riu ni guthie. Ukugia tuigana. Twana ni tuingi we. Twamwe tutaragwo. Sawa. Ni mwatandahirwo na twana. Twana. Wega. Na gacokeria ngai gatho ni uguo. Yeah, tondu children are beautiful. They are a blessing from God. No rukwaje guikania niguo mukumenyana. Riu kwaje guikania tiguo riu ndaje ne hikire. Na nwamenya droka tufu. Hikite. Riu ndiramenya mundu ndiri. Yes. Haya. Right. Haya. Riu ri kaire tu nigoka. Nigoka kaire. Na riu no igwa we giti. Riu ri mathina mekwanjiha kana gihiko iki kitari atia riu at this point. Kenguhe ohoro. Nie itana kwira uria guguthie ri ni ngiamba kwira aciari atiriri na andu ana kuu kwa environment iria mundu aumite ni wega gwitikiria mundu atue matua make o ni we yaririe yani ri ndidio ndingiamenye riu njukite kuria rais riu nyingihitie miaka tondu riu ri uhoro wa gwikirwo pressure ni aciari na gwikirwo pressure ni andu aria muratithania wira na gwikirwo pressure ni andu aria makurigiceirie na itura ri ni gutumaga mundu a make wrong decisions
Wanyita no ri kora mundu no arekwo amachue wega na nikyo kwiragwo kurera to kuhe ngima kurera to kuhe ngima ndubatie kwira mundu wa miaka 10 na kindu ati ahikanie mundu ucio ti machua ina tondu mundu ucio wa mbere ona ndangihota ndaramenya kihiko niki riu koguo ri he bata kwamba kumenya atiriri wi muciari ni wega kumenya ati mundu nderagwo ahikanie ni wega kureka mundu etuire matua make gutire mathethuragwo nginya aria makinyitie kiria ni uru ni uru muno guthethurwo ni uru tareke gwire haria mundu abatie kwambia guthethurwo ni haria angihota gwituira matua miaka ira mundu abatie guthethurwo nayo ni miaka 25 iyo guthie na iguru no riu ri ni warehe mutumia haha ni waga mutu ukwambia ni akobe tuhotete ndui mundu ngira ni mwahingiri mwahinga ndaigiri ni ukota kumuhe mundu uyu ngicoka mwire atiriri I also have questions kuri aciari yake tondu wa riri agiko kari kairitu kanini ri maybe niki koragira maybe you know tondu ni ngoka hau uhoro ndinaguo tondu wa riri no menye mathaa maitu twina manini ndarikia na kuga atiriri ni wega kureka mundu etuire matua undu ucio ngiri ni kuri mundu uhikaga ni undu wa thina uria aragerera ni kuri wendo maita maya na niguo andu mabatie ni kumenya wendo ni maita we have two types of love ni kuri wendo wa maundu mari uragerera ringi ndurahota kwirihira nyumba ndurahota kwihe irio wina difficult time uragerera ugetha mundu rume wa kuhota gukuhea kirio ta no nduri na ki na true love na ni kuri wendo ngi wa feelings ukaigwa mundu ucio itamguonete itidiganire na nikijuragiire tu atiriri mutura mwendaga kuheo kainwe mugatuheri wa mbere gutire mundu nike mwendaga kuheo abothikiriria ta tuheo horo abothikiriria mwendaga kuheo ki abothikiriria kiria twendaga kuheo wa mbere gutire mundu mutheni gutire mundu mutheni tondu ukoragirira riri ona taru nie hetwa na nguaga kuria gwerie Joyrand ugakora kana kau ni kagurirwo muthugwiti ni muciari no thini wa muthugwiti uyu hena to pieces tuigana thini wa muthugwiti ukona to pieces tutano niguo gakoya ga piece kamwe ukona ni karenda kuhe na ni mwana utari hota gwithukumira angiko mwana ni aramenya ena muthugwiti abatie kuhe mundu ri uguo ni kuonania atiriri gutire mundu muthini no aire twengi metuaga thini ugakorerera atiriri ati tondu ni mendana na mwana keri ni atuika wa ndigwa ukarigwo riria mutarendanite araheagwo no ukambia kuigwa ri ambia kuoya thimu ihi ndumira kina mami ni murwaru agakina kama thina maya rira tutarendanite uramaigite koguo ri na kiragu ndienda kuga atiriri ni kuri arume mwemenyerere muno and space gari mundu ura date na mundu uwi wendo-ini kindu kia mbere kwamba kumenya mundu akwendeire ki tondu kiria mundu akwendeire kibata muno kurora expiry date ya kiria mundu akwendeire niyo gako expiry date yani kindu kiria mundu akwendeire kingigathira hau niho kihiko kianyu gigathira fane jiru kana ni raihu na no twende kuruigua fio to mathaa na makoragwo me mamwe na TV mathina mekuingirira ha na mugutigana thutha wa how long nigetha tukuhihie yes nigetha tuthie break mugutigana thutha wa how long haya kiki kia mbere ino ni ndamuhikirie wiki imwe mugitigana ndamuhikirie wiki imwe tondu wa mbere ndiakiri na wendo theinie wakwa ni pressure ya ciari na ya muingi by the way ona ni ndamutiga nyumba na ngathie wira agicoka theinie wa wiki imwe ri akinjira ni muritu ngimuria atiriri waritohera ha mutionana yani njoe mwana agiagwo na osmosis agiagwo na kugirwo supermarket wacoka wanjira ati ni wagia ndayumite ku akinjira ati yakwa ka wagia na osmosis hau niho twambiriirie kuhitania ketwambe tuikirie ru aya turari ngai ni mukonina
Oye cigie ndigano na muno makiria nguraro ria ciukaga na ndigano na ni kwanje tondu ageni itu eri ni magereire through that process ni ko establish muthingi na hi kuria maumite nigetha tuke turore the scars kana ironda iria tondu as much as turatheka as much as marahota gutheka it's not been easy ni kuri kurira ni kuri gwicokera ni kuri regrets ni kuri kwiyuria ni kiingiekire ni where did it go wrong tondu turi andu no reke twambe tukunde mai tugicokereria we pick a few lessons tondu ni ndona ta turigia na session ingi agiko producer ni agutuhe kahinda no reke twambe tuikirie Kameme TV. Tunakusort siku zote. Pata instant upgrade with more channels when you reconnect to GoTV. Tunakusort for Monday Madness, Telenovela Tuesday, Grinning Wednesdays, Terrific Thursdays, Friday. Sit back for Blockbuster Saturday. And on Sunday, tunawaletea nothing but our best. But more than you pay for when you reconnect to GoTV. Get upgraded to the next highest package and enjoy bigger, better entertainment. GoTV. Love it. Gatano tariki 11 mweri wa mugwanja kambuni ya Pony Oil ni igacera itura ria Kanjuko mwena wa Githunguri kunyitana na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega cia gukama ugitumira maguta ma Sour Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sour Milking Jelly mokite gukuguna urimi-ini waku. Ni Friday tariki 11 mweri wa mugwanja kuria Kanjuko Githunguri. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Onangilia kanyama tureke tukameruka jimete kura yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuihua murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuihua murio. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. We will talk about it. Tugacokereria hathini wa Kameme TV na ngwiraga rira twaria ciengie kihiko of course ni ikuruhanagia na wendo icio itihinyaga tondu o mundu ari muonere wake woria onaga kihiko woria onaga wendo kuringana na background citu kuringana na kuria tukuriire all those things ni imataga muno makiria na reke ngwire twaragia na muthoni wa Kameme FM ngamwe you can never know that your marriage will go wrong until you get married koguo no utore wihete mbafa wekore kuo kiogome nareke ngwire kana ume ke uthie kinge because I always say ni wega kugeria na of course uria mundu wetagwo Elizabeth Anjiria ni kuri tofauti ya kwendwo na kuhika mundu meri tofauti kenyambe ngomenyithie ciengie Sour Milking Jelly nigetha tukame ng'ombe citu na tuhake maguta nigetha tucoke tuthie na mbere tondu Sour Milking Jelly ha ni undu waku we murimi na muno makiria maguta ma ni mega magukama na mega ma moko na ni 100% natural makoragwo mari soft magatigirira ng'ombe yaku ni rakamika na njira njega o ati ona ndingi hitha iria na maguta maya ma Sour Milking Jelly monekanaga na
200 ml 90 ml kana 50 ml na ni uhoro mwega ni ati we muikari wa Githunguri ni ukona na 1-on-1 kana ucemanie na team ya Sawa Milking Jelly aria marakunyita ugeni we murimi wa ng'ombe uke wionere njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly kugo ukeyumiria nigetha tukame ng'ombe citu na maguta mega na tumenyerere moko maitu tukauga ni because smoother milking starts with a gentler touch ukanigetha ugatigirira ati ni tariki 11 ni mwakorwo mukinyitanira na team ya Sawa Milking Jelly. Gatiba ni atuhe rugano rwake atutaria no gwenda njuke hariwe Elizabeth tene uria kwahikanagio ri ni tuonaga kurigana na unduira njiguite na ngakioigwa ataramu makiaria ni gwathiaga gugekwo thuthuria kwangania ugatumwo kwangania thiuria makoragwo kundu kuragio nginya ciuria very deep ni magurukaga akani mari arogi now I'm this age I understand why uria tuikarite ri umikarire itu tha ici ni racangira and also the pressure teo uri mundu gwitwo Gatibara ugari is it leading to marriage divorces could happen either na patience ya andu ni guthirete kana tani andu ni gukiririria makiragiriria muno reke njuge tene ri ni kwari na motungata ma family motungata drama ni shariri ni kwari na unyitaniri wa family niguo mundu wanyu ndagathie uru na kwari na mataro maingi for each other tondu gutire mundu utari na tata na ciana cia hinga cukuru matumagwo gwa tata wao andu mahinga cukuru mathiaga ndothiaga gwa cucu kana gwa tata buri wathiaga ugatarwo to wahota kwaga kuigua mamu wanyu to ni umumenyerete ko kwari na mataro na njira ciagirwo ni gubuatithio tene titatha ici ati ona mwana waku akihika arakurehera kimundu ona ndoya umete nako na first of all toko nginya ni wa itabatia ruthiomi rutare wanyu no ithu ni twarerirwo ithu ni gwitu ni twarerirwo baba kiugaga muno umenyerere ndukanathie ugacoka ku ugacoka mucii mucii meaning ugikuyu-ini no anyita and I appreciate him tondu ni muthuri mugikuyu oye niki oye gitumi I remember even my brother akinjira when onake ndangeririe but now having seen different maundu matiganite ni maundu ire maingirana ni kugiaga na maundu maingi it becomes a very hard relationship it is ni undu wa mikarire ya andu ya unduire wao maundu ni marachanganyikana muno kona gutiratwarana wega kuringana na beliefs cia andu na ni ithu twa advice ro tene koguo nie kuringana uria ni maica makwa nduire nie joe straight o niguo kuhana o niguo njagirwo ni gwika ko ndingi blame aciari akwa ona ndagiko nemwe haya nigira tuthie Gatibari from a psychological perspective to njwe ni wikite maundu ma kihiko ni kuri andu maheanaga mwaka wa mbere ukoragwo hano na ni njwe ndikoragwo straight line kuri andu othe tondu hiko ni tofauti mathina kaingi manjagiriria ha riu mugioka ko trip ri ya andu makindeti makiendana ri iria aciari matari ho kana kiri how apparently niho mundu agirwo ni kwanjia guthoma mundu uri ungi no wendo koragwo ko wewe koragwo athiite koragwo Rwona ndungiona thina wa ona ungirwo mundu ni muru ndungitikia ni uria kwendete aragucawa na wendo nginya ukarigwo ni nako ngirwo ni mwakiugaga reke ni uria guthakarire ni waingira ni ndiramucogothire waingira kihiko-ini umukore na mathiri asa ni tukuriha riu reke wingire waingira ni ukora reality ukora reality kora thio wigwetereire and ni njue kinya bado process ya divorce especially we akunithite through the court ni koragwo very ni ndaihu and tedious and expensive and everything emotionally draining ni affectaga ciana ogo ciho ni ku affect ginya andu anyu ku affect relationship yanyu na andu ya affect maisha maku ta kiumbe ginya the way you run your life every day ti the same egucenjagia 360 dotigagwo with the same kuma nguraro ruo ki maundu mothe negative name society na kaige I think divorce is very hard for women. It is especially for women even men it's difficult kono ramenyereta kuigua feelings ura kuigua mundu wi hakuhi wati mare tondo wati mo dry
Rua Oruga ndo wathi. Rua no riaga irio kaigua igicamati. Wageria gukoma. Kaigua riri gathi na mugagasa. Kuma torari yari yona gugu. But let me tell you, aya na no ututaririe. Nowe kuma tariu ri aikuhe na ciana ri mutumia no thiaga na okay ni gukuringana but kaingĩ rĩ niĩ ndĩ na ihe igĩrĩ rĩ ndĩrathiĩ gũcoka kũruta ko mũthuri ũkwo njetekera na ihe igĩrĩ no we rĩ nĩ ũkuona mũtumia ũngĩũka nginya na ciana ingĩ kana ona ũkĩona na ciana ũrere na mũciare. I feel like okay from a man's perspective ndigano rĩ ĩhutagia mũndũrũme atĩa? Ndigano rĩ he handũ ĩhutagia mũndũrũme tondũ wa mbere ithuĩ tũrĩ arũme ona ko ngĩigua gũkĩrwo atĩ mũtumia enda nĩ enda ndanaigua gũkĩrwo ũguo no ithuĩ tũrĩ arũme nĩ twendanaga na wendo ndirenda kuga atumia matirĩ wendo wa thakame arũme nĩ tũrĩ wendo wa thakame tondũ twendaga mũndũ tũtarĩ kĩndũ tũrenda harĩ we no nĩ kũrĩ mũirĩtu ũngĩkwenda tondũ nĩ arona wĩna mbia mbĩrũ ya arũme atumũrirwo rĩ nĩguo na sisi tiga kũngararia I'm talking the truth atumia aingĩ marenda arũme manĩkũria ndĩroria atumia aingĩ marenda arũme nĩ ũndũ wa mbia na nĩgetha makaigwo wega no ti wendo wa thakame koguo na matigwo matirĩ na feelings matirĩ na thĩna no gathigũ ici mũndũrũme nĩ ũrakua nĩ wendo. I also wonder haya gwitũ nĩ ndĩrarĩaga gwitũ nĩ ndĩranyuaga wakora ndĩhotete niĩ ona ndiragwĩka atĩ rĩu rĩ angĩkorwo ndiakwĩra nĩ ũndũ wa mbia angĩkorwo ndũngĩhota kũni sustain ndũgĩkũrĩa ũgĩthiaga haya ketũke handũ hangĩ ndirauga nĩ airĩtu othe matarĩ wendo wa thakame but majority 80% matirĩ wendo wa thakame no 80% nĩ marĩ no nyita tiga kuga nĩ nene tondũ ĩyo nĩyo ma ũcio nĩguo thuthuria ũrĩa wĩkĩtwo arũme na gũkũ macainithĩtio nĩ nyũmba nĩ atumia mũndũrũme agakorwo agũrĩte indo nyingĩ nginya mũgũnda mũtumia agetha kĩũndũ gĩa kũhĩtania magathiĩ igoti-inĩ mũthuri agacaina akauga nĩ cia mũtumia na ahetwo pressure nĩ mũtumia nĩgetha mũtumia arigie na indo angĩ makoraga athuri ao nĩgetha matigwo na indo atumia aingĩ me over properties yani me under properties matirĩ na wendo ũcio wa thakame nĩ indo ngũĩkĩra mũndũ ũikarĩte wega nĩgetha njĩtanĩrio nake ndĩ indo iria mũndũ ũrĩa atonga reke ndĩmweherie nĩgetha ngae indo ciake. Haya nĩnjũĩ nĩguo gũikaire na nĩ ndingĩtetera tondũ andũ nĩ mara experiences tofauti ndĩronire mũndũ wĩ US agũrire magũranire mũgũnda with a partner partner yake atũraga mũhenagia mũtumia ũcio eventually nyũmba ĩyo ĩrĩa makaga yakirwo kwa mamu wao so I know there are women out here mareka thuri kĩhimbirania tũgĩcoka harĩ rĩu marũrũ ma ndigano rĩ nĩ ruo rũu rĩ ũkũrũhandwo atĩa did you go through therapy ũgũtuĩka pastor rĩ wahotire kũndirwo atĩa na ruo rũu? Okay rĩu rĩ madam ũyũ nĩ ambirie kũngirĩra rĩrĩa onire ndirĩ na wĩra wake tondũ ndĩragĩthiritho wĩra ngacoka rũbũri tondũ nĩ gwitũ ndingĩkĩaga gũthuka he hakinyire handũ ngakora nĩ agũrĩire nguo wega mũno wanyita no niĩ ndirĩ na wĩra wa haya ngona nake nĩ arambia kũngirĩra ndamwarĩria rĩ rĩngĩ ndoka ndakora makĩaria na brother ciakwa rĩ anyona ndaingĩra rĩ agaki ngamwĩra ndũthi na mbere no ũguo kuga kaĩ ndaingĩra wakira haya rĩu rĩ na reke njũrie atĩrĩrĩ at this point aciari aku nĩ mekuga mũthiĩ kwao aya makũheire pressure rĩ nĩ wakĩrehe nĩ twathire kwao okay na twathiĩ kwao rĩ twathi kuona tũgĩtiga kanyamũ karĩa twatigire kanini rĩ tũgĩcoka mũciĩ rĩu niĩ wa mbere ũnyite niĩ ũndũ ndũrĩ thĩinĩ wa na tondũ mũrathiĩ kwao rĩ na ugire no mũtironana we ndũrĩ mũtironana gwatanĩro ndĩrahappen mũndũ araikara kivi yake ngĩrĩ mũhonoku na ndĩretwo na ũkristiano kuma tene it is a demonic this is demonic na nĩkĩo kũnjĩra nĩ mũritũ ngarigwo araritoha nĩkĩ was she really expectant nĩarĩ mũritũ ngwĩciria ndaumĩte nayo kwao tondũ ndĩrĩa twatiganire nĩ ndaiguire aikaikarire agĩciara ngĩrigwo atĩrĩrĩ ona tondũ ũrakiugaga rĩ nda ya kiumia kĩmwe no ĩciarwo rĩu ngĩkwĩre ũritũ ũrĩa warĩ ho ndigano-inĩ nĩ baba wahũrĩire thimũ ndĩ harĩa ndarutaga wĩra akĩnjĩra rĩu tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ wamũrega rĩ na ti mũtumia wakwa rĩ na ti mwarĩ wakwa rĩ nĩ wao akĩnjĩra gwĩka ũguo wethe fair ũndũmĩre kana ũndehere ndĩmũcokie kwao niĩ ndekire mĩtũki ona tondũ mũndũ aguaga atĩ ndarĩ mbeca cia hĩndĩ ĩyo nĩ cionekire ihenya agĩcokio
mamwe wagitoma na akiuga ateithie ngirigwo ndirathi gwika atia mundu itari na wira wake ri niki ndiragira kwao akiambia ninge kuhura tuthimo tungi ngira mundu wona wahurirwo thimo we ni woko muhi we ni woko muhi iyo thimo urahurirwo goka kunginyeria wona cia hurwo ringi umuoyo muige gwaku no ti gwakwa haya ni gwagithiri uguo ngigethie no ndu uyu mundu no arageria hena uritu tondu mundu uyu nuona ni anyendete no ni ndimwendete ni arenda gucoka na ona ni ndira no gatiba no ambete ukamuguthaithiru we niwe warehire uhoro uyu tondu we wamurehire uria warehire itheruri ndiraia you don't joke with marriage na ciari na andu aria mera mundu ahikania atatuite matua acio nio makubati gukua we wamwira uguo no ire handu matame magio na kihiko ndaregeta kuregwo ndue matua makwa niki andu aria matinda makira mundu hihikania rehe mundu acio kio mabati gukua mutharaba uria woka kwa hikanio ni ndirakua waki na kiundu kiu tini ndekirite ni andu manjikirite ureke mundu akinyie miaka ya gwituira matua hindi iyo angikaingata mutumia kana atece mutumia ri ni akerwo we niwe wina mahitia tondu ni atwiriire matua no uragiria gatiba etwire matua niki we kari uramenya nikiri he mundu anjiria atiriri wona mundu akwirwo hikanie ri ta muri atiriri ni urirehaga mutu gwakwa okay mundu nabatie kwirwo hikanie batie kureko etwire matua we mwe okay yeah okay haya after todo divorce otoiga it's a big thing na nikyo jugaga mundu atane hikanie cirie na nikyo kaingi higukona gukageria guikara thi gukageria kwariririo but to paintire bisha ya exactly emotions ile ithiaga through probably a man tondu nwikite psychology and through a woman riria undu uyu wa happen yes mostly haria tumia ri ntukoro tukuite a very large percentage ya kihiko tondu atumia ona gikuyu kiugire niwe wakaga mucii ko ni akoragwa kuite murigo muritu muno wa gwaka tondu niwe gitugi kia mucii ucio koguo mutumia ri percentage iria nene ri ena maundu maingi muno maramuiga kou mucii ucio ona to muthuri ona mucii mwenyewe ngina ciana ciake koguo atumia most of the times ungiaga gukorwo ukimenya niki urenda no ni muthuri wa muthemba uriku ungienda kana ni kihiko kia muthemba uriku ungienda kana wage guthoma muthuri uyu muri anake mukidate iyo umenye ni mundu wa muthemba uriku ni mukuhota guikarania ka mutingehota matika make mistake damekire itekumenya mundu to nie ni kumenya itamumenyete ndu ndiroka kumumenya it's too late na ukona kiria wamenya gatuga karutuhira muno ni gakurituhira riu makiria tondu we wokire genuinely na wendo waku wa kawaida wakora mundu uria yes ni akwendete no wahika ri the real himself ni oka ni uma wake ni werehe wamenya ngai tigwa sative titawe titakedenda. Do you feel like it took you so long kuma kihiko-ini? It took me very long. Yeah, cause then very long. Ni hawari araizeire okay tondu nitugera no tumie nitugeragia kaingi kana twekio ni wa suggestete ihonia. Apparently ni da suggestire maita maingi muno. Therapy. My mom is a counselor herself. Okay. Koguo ri turi counselor ya? Eri. Twina ciongo ici. Igiri. Njugi. Njugi turera naca tugerie. Ona tukagerio na kautha ihiga mami ndare tugerio na nona tweke atiriri ru nginya tugaikio ngire nginya nyina ho tweke ru ithu turaka turi atumia ru gwaka muci uyu to ni ure ni torarema ni toranemerera no urakinya handu ikagutha ihiga ringi tondu he maundu ni wageretie he maundu mangiaririka nginya thuri no he maundu matangiaririka nona difference koguo he mundu ukimenya niguo umenye mundu muguikarania kana ukuhota guikarania nake ri umenye maundu maya areka ri kana character eno nayo ri ni ukuhota ku adapt ni ukuhota guikara nayo ni kindu ungihota kumiriria maisha maku mothe umenyage mbere ya kuingira kihiko kiriku kiu accept umenyage muthuri ndamwenda hanona niguo hote gwitiria. If you ask me, I think people are not meant to get married. And also from uria thuthuretie ngona andu mari mathiage ni njugaga andu maheagwo bureki mwikiko-ini ono ya maheagwo midterm school ti hakwi kuhigwo mukaheo midterm mugacoka ningi mukaheo ya first term ugathie kwanyu haya ugacoka second term. It's too complex. It's complex, but let me tell you something. It's complex. We make it complex. No turituhagia maundu. Ni turituhagia maundu. Ask me why. Joria niki. Tondu one thing ukiingira kihiko-ini ri wagirwo ithu tuthomagira thiini handu wambe uthome. Uthomera kukungi. Ugathi premarital counseling. Let me tell you.
nyandweka wega ona mungithi counseling ihana atia Character ona mungia miaka 10 nginya riria ukaingira ona mwiri atiriri mbeca muri manejagwo nginya riria ukaingira no one can really prepare you for the ground. Nito rethiaga training. Ndio naga Kipchoge magitengera na goko Nandi Hills. Kinya riria gakinya America akora na vita ya America. Niguo akamenya ya ground ihana. Kihiko ni institution ire utonyaga prior guthoma. Utonyaga guthi guthomera kuo. Mr. Gatifa, thutha after that, I'm worried about your love life. Egocoke hana atia. Ni ukugeria ringi. Ni ukuhona na njira hana atia. Na ni urenda mundu ni wina mundu kana ni gucoka ukare atia ndire na mundu ni o tha ici urio ciko ndire ciko okay no ingekiona mundu wina mutwe mwega ni na mundu utari mukora mundu utarakundwara kwao acoke gwatigara thikũ igĩrĩ auge ndarahika kokora nĩ ndakora igana gĩkora ekuo ndahiki ndirakwĩra marendana nĩ ũndũ wa properties ti wendo wa thakame no ũkũmemia thutha ũcio no memiriye ndamemirie kwa kumemia niki na ndina mwiri na thakame na ndi mundu ona pasta kire mundu ona kwa igua pasta kihujia haria mbere muire tu agioka ngete gwe hari daga aba kuhingicwo orara-ini ni ukugeria no memirie ndamemirie ringi rimwe kana mangi maigana mangi meri aya ni mukuhingania kia gucaina ni hakinya gucaina tutikuhikania no ni tuguthie process ya kihiko maita mau mothe abohorere bereri ni tuguthie process ya kihiko na tutanahikania ni gukiikeria muyetu mbembe kumugurira gathimu no anyita kumugurira gathimu kumugurira gakuo kumukendithia gacuiri nigetha nuona you are attracting her no anyita nigetha aigire box-ini yaku na njira njega na ndakone mundu rume ungi no anyita tondu ni uramenya no ne no hoti wa go provide one we no hoti ucio no afford kumufeed haya ukakimuhe kiria arenda haya ugacoka he mwe wanjirire atiriri o hindi ngimwikira uguo ni mundu ndagura njeru njuiri ndamugurira ngikindukiini ngiraga kuo kiga ngigura ngimutwarira agikira na gakimufiti wega biũ na ndirenda gukwira muthenya uria andegire nyambe nduge hanini ekirite nguo yo ndamugurira ngiriga atiriri kotagia ngorute nguo ĩno ndakuguriire ũndege wĩna yaku no rĩu ũrandega na nguo ĩrĩa ngũgũrĩire nĩkĩ it's very painful it is very painful kari ako ni atwarire kwao ni atwarire haha kundega hoka thutha haha ndege ekirite nguo ĩrĩa ngũgũrĩire mundu abatie kwamba kuruta nguo ĩyo agũrĩirwo kana wathi ote thimu ĩrĩa ũkĩgũrĩirwo ũregane wĩna indo ciaku no rĩu nĩ ũndũ very painful wĩna nguo ĩrĩa ngũgũrĩire wĩna gacuĩrĩ kega karĩa ngũkĩndithĩtie no kawĩnjĩra niĩ ndĩrenda kũ move on niĩ ndirakwenda akũrega nĩkĩ rĩu agũkũhe gĩtũmi kĩrĩkũ ndĩrenda gũkwĩra ndamũigithĩirie wĩra yani ndamwandĩkithĩirie wĩra nĩgetha atige gũikara indo ndamwandĩkithia wĩra rĩ no you have been through a lot ndamwandĩkithia wĩra rĩ arũme arĩa endagĩria tondũ nĩ kandu kamũkawa-inĩ rĩ arũme arĩa endagĩria rĩ no mamumagaragia thaa 2:30 cia ũtukũ akĩinũka mũtumia ũrorete kũhikio wanyita niĩ ngĩrwo ũrĩa mbere mũirĩtu ũrĩa ũrenda kũhikia rĩ kũrathiĩ na nona ngiuga nĩ kũringe kũringĩrwo ngĩrwo korwo nĩ ũkwenda gũtuĩria mũthenya ake nĩuga ndacokererwo rĩngĩ ngĩrwo korwo nĩ ũkwenda gũtuĩria rĩ thaa 2:30 rĩ kathi wĩhithe hana wone niĩ ngĩtua kĩrimũ ngiuga nĩgetha ndigatinde ngĩthũkio mũtwe rĩ ngwĩtua kĩrimũ thiĩ njĩke atĩa ndore niĩ nĩ ndathire ngĩhitha handũ karugiri-inĩ gĩikara ũguo thaa 2:30 cia ũtukũ ngĩigua andũ mokĩte mang'ung'uanĩte ngĩigua mũgamba ũmwe nĩ wa mũhĩrĩga wa Sara na ũcio ũngĩ nĩ mũthemba wa Iburahĩmu haya magĩgĩũka rĩrĩa ndonire nĩ woya rĩ manyitanĩte nginya ciande ngai
maguturio biũ manyitanĩte nginya ciake we ndũngĩhotire ndakwĩraga na hĩndĩ ĩyo nĩ ndwarĩte kanyamũ kwao ndauga atĩrĩrĩ ndakwĩraga ũkaũhingithie wĩra ona gũthiĩ kũrĩa hau ndendaga augaga atĩrĩ nĩgetha tũtikae kũmenyerana na andũ matikamenye kũrehe bisababu nĩ aramenya nĩ kũnichiti aranichiti no nĩ arenda kũrehe bisababu nĩgetha ndikamenye ũguo we nĩworagia kana no ũthiĩ akarehe andũ makĩmenyerana mũno ũgĩtinda ũgĩũka haha rĩ andũ matinda magĩkuona rĩ nĩ mekũningĩra na mekũmenya wendo we nĩwendaga kũhithahithwo ye akahe bisababu no nĩwaigua nĩ ndamanyita nĩ ũkumĩra nĩ ngumĩra ngĩreka mahetũke hanini makĩhetũka magĩthiĩ hau wera na niĩ ngiumĩra ngĩmauma thutha ndamauma thutha rĩ ha ngĩthiĩ ndĩmageithĩtie nĩwanyita tina guoko mũrĩega ngĩthiĩ hetũkĩte nĩgetha na ngĩaranĩrĩra hanini nĩ nyendaga rĩmwe kuongerera gathauti nĩgetha igongona rĩrĩa ndĩrenda kũruta rĩkinyanĩre ũndũrũme nĩ mũgambo ngĩhetũka mũrĩega haya akĩmaka ngĩigua kaba ngĩũka ndĩmahetũkĩte ngĩthiathia hau mbere ningĩ ndakinya hau mbere nĩguo ndamatiga thutha ngĩcoka ndacoka ndiamageithirie rĩu ndĩndama make sure nĩ ndamona ngĩcoka gwakwa ngĩthiĩ ngĩkoma mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mũirĩtu akĩnjĩra ngĩthiĩ kwĩnyuithia gacai hau kĩna mũirĩtu aburĩte kĩambia kũnjĩra atĩrĩrĩ niĩ acio nĩ customer ciakwa nĩ iria cinyumagaragia haya nĩwaigua ũrĩa njĩra ngiuga hatirĩ thĩna nĩ customer nĩ sawa agĩcoka hwainĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra ndĩmũtũmĩre mbeca cia njuĩrĩ akĩndwo nĩguo nĩ ngoretwo ngĩmũkĩndithia ngĩmwĩra kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩona tũrabanga ũhiki rĩ ũrabanga ũhiki we akĩhe ndakuwa nĩ ihinda kũnjethera njũke nĩ ũgũcoka na rĩu tondũ arĩrĩ he kĩndũ ndatwarĩte kwao nĩwanyita he kĩndũ ndatwarĩte kwao agĩũka kũndega rĩ nĩwaigua andega tondũ nĩ ndaga mbeca cia saruni akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgĩa na mwĩndĩrĩmi angĩ ũrĩa ũrĩngĩndithagia angĩkorwo ndũkũhota kũngĩndithia rĩ no ũngĩ ngũgĩkĩra na we nĩwe wakwa waigua na ĩna angĩ maramũnyita ciande akĩinũka rĩu reke ngĩgĩkwĩre mũthenya ũyũ ũngĩ ndaburĩirwo gũburĩrwo atĩ ũrauga atĩ wĩna maũndũ maingĩ ma ũhiki mothe nĩ maku no nginya ũhingie hau nĩho twatiganĩire gatiba ũrĩcoka tũrĩe gĩathĩ tondũ rĩu waku rĩ ũkwenda na mbeca ingĩ twagakora nago Oi pole cia ithigi harĩ mũndũ ra go through divorce na nĩjũĩ tũrĩaria in details agĩrĩirwo nĩ kũheo support ĩtariĩ atĩa how should we support them kana nĩ your sister kana nĩ your brother kana nĩ your friend na njĩra nguhĩ toguo nĩ kũmũteithĩrĩria atĩa mũndũ ta ũcio mbere rĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena support system yake mbere ndaya support system ndĩramaanisha mũndũ wa hakuhĩ ta family to family yaku no ĩtangĩgũte any day arata nĩ megũgũte no family ndĩgagũte support system yũkaga mũthemba ũcio number 2 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya nĩ ha ũthiaga gũ seek help nĩ kanitha-inĩ counseling ya kanitha-inĩ nĩ group mũkoragwo nayo kana nĩ therapy no mostly nĩ advice andũ mathiage therapy ti kũrwara therapy nĩ kwenda gũthi kũmenya ũkwĩringia atĩa ũkĩgerera kaũndũ kaigana rĩu rĩ no age kũmenya wakinyire hau atĩa no ũgwĩteithia atĩa no rĩ no mũhaka warie na mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ nĩguo agũtare ũrĩa nĩkĩ gĩathire na mbere no ũrĩa ũkũ-counter ũhoro ũyũ woka no kũ-counter na mũthemba ũrĩkũ ũtegũthũkia nginya kĩhiko gĩkĩ na ndũgũ ĩno mwĩnayo tondũ no nginya sometimes it's co-parenting tondũ no nginya hihi mũkĩrere ciana koguo relationship no mwaka cikamenyera ngũrũ ukamenyera relationship ĩyo ndũgathũkie nginya makĩria harĩa thũkĩte nona rĩu ũgĩũka nginya kũ make decision nĩ ngũ divorce mũndũ kana nĩ ngweherera mũndũ separation rĩ ũka make a right decision meciria-inĩ maku ũkĩmenyaga ndĩreka ũũ nĩ ũndũ wa kĩna na nĩ ngeretie mũno hakarema nĩ njũĩ tũrĩcoka rĩngĩ mahe namba yaku nĩgetha kũrĩa tũngĩenda gũkuona and please promise nĩ mũgũcoka akana nĩ mũndũ individual kana nĩ mwĩ hamwe no mahe namba na gĩgetha tũtige gatiba nake atũhe namba sawa thank you mũno mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ wa ũmũthĩ tabarĩra ĩno itũ ndĩmũtarani na mũndũ ũngĩenda ũteithio wa meciria kana kũmenya
muturire waku uguthi na ikereka ririku ringi kana ikinya riria wagio ni kuoya muturire-ini waku undu wigie mucii kihiko ciana undu wigie ugima wa meciria tondu andu aingi ni maraguruka andu aingi ni maragia depression ni undu wa maundu maigana ona depression ni ona divorce ni rahe andu depression na mugukona mundu ni athi na thuka ungienda uteithio no unginyire na namba yakwa na WhatsApp kana uhure thimu 0111 870 679 alright 0111 870 679 Nigatho Tifa nituricoka ringi mahe namba mundu angenda gukwariria okay mwiroreri wakwa ni ndacokia ngatho ni undu wa ihinda riu twakorwo twi nawe ni thengio ni guthikiriria na kunjindorera na reke njuge namba yakwa ya thimu ni 0757 75 44 21 0757 75 44 21 reke ngeithia ciari akwa muciari wakwa etagwo Gitawa Gatarũ haria ruburi wa Muguma ngeithie Heleni wa Kamwirigi ngeithie thukuru wa Joyrandi na ngeithia ciari aria othe nguagira ciana na andu aria othe mekuria ruburi ona Mwangi wa Cege na Kirangi wa Cege mekuria wa Muguma ndimere andu othe ndimere ndimendete na njoke ndigiririe na kuga atiriri niwe gokienda na umenye mwendwa waku akwendeire ki tondu he muini wa indiria kiuga mwendwa wakwa njira kiria unyendeire ndikimenyerere niguo riria wanyona kiwendo gigagũthundũka njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ nyambere mundu mwetu ni njuonere kumageithia ningetha turikie ndona Steve haha ngeithi ciakwa nyingi cithie he mami na baba Mr and Mrs Githae me muthengera mwena wa Nyahururu na family ya Githaes at large ni thengio muno undu gwitwo Steve arugamite haha nigetha akorwo agitumemerekeria ungienda utwarani wothe please reach out kuri mundu gwitwo Elizabeth muturire uhutha njitagwo Nonsizi mwari wa Ngethe ngakwendithiria hwaini mwega no ndukae kunyegenyura mutambo mohoro ma Kameme mathaa imwe me haha tuna ni muthenya wa rucio Ngai enda na tukinyaniria hwaini mwega na muhoreri.